Twacokereria o wega na riu tugethie na mbere ni ati giturwa kia ubunge wa Laikipia ya irathiro kirahitanirwo ni ateti anana aria magikirite urugari wa mwanya o muteti akioha muingi na njira ya kweyaria mogaruruku maria angirehera muingi wa gicigo kiu ta waki wa barabara uria muigite barabara nyingi gicigo-ini kiu ni ciatiganiirwo hamwe na andu aria maramereria giti kiu mata ni uria wari minister wa urimi na mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ Mũmbunge mutumia wa kaunti ĩyo Kate wa Rũgũrũ na andu angi ana aria maratwika maratanya gukaiyukia na bendera ya kiama kia UDA. Riboti ĩno ĩharĩirio ni Wanjikũ wa Kimani. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathiro kĩrĩ na ikia kura 88 ikimererio matani ateti anana aria mararugama na ciama itiganĩte othe makiuga marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra aikari a gĩcigo gĩkĩ. Amwe aria mararugama gĩturwa kĩu nĩ ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ ũrĩa ũroiha mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũgerera kĩama gĩake gĩa TSP. Kĩũnjũrĩ ũrĩa wanakorwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 15 ereire aikari rĩu acokete na wathi mwerũ na maũndũ marĩa matakinyanĩire hĩndĩ ĩyo rĩu arĩ na ũhoti wa kũmakinyanĩria. Mwaka ũmwe gĩthira kuma August nĩ barabara ĩno ĩkĩrwo rami kuma Merera yumirĩra na Rumoro na wĩra ũcio nĩ tũkũruta tondũ twanaũruta. O andũ menda kuoya kura cia Ndegethi mahoyaga na barabara ĩno. O mũndũ wothe oka akauga wĩkĩra barabara ĩno rami na thikũ ithano. Barabara ya kuma harĩa village 1 guthie Kanyagia village 3 guthie Kanyagia ya gatagati ya Zorio. Bara ĩyo tũugire ĩkĩrwo rami na extension twabero tigeka Babito twake ya gatagati ndiekĩrwo rami nginya ũmũthĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũmbunge no rĩo thitima ya mbere twahutirie thuci ya mbere nĩguo kana nĩ maheni atumia nĩguo tondũ mwega ũkũ nĩ ndĩramuona hau thutha nĩrĩo twahutirie thuci ya mbere nĩrĩo wambĩrĩirie maĩ ma Ndegethi kũrĩa intake we nĩwe watwaraga andũ na ngari ya CDF ya Laikipia East wega ũrĩhagwo na wega andũ aitũ. Akĩgathĩrĩrio nĩ ateti arĩa maingĩrĩte kĩama-inĩ gĩake. Oho nĩ athingatĩte mũingĩ wĩtĩkĩre ũgathura ateti arĩa mararũgama na kĩama gĩa TSP kuona kĩama kĩrĩ na uge mũnene rĩrĩa kĩrathogora na maũndũ ma ũteti gũkĩra mũtongoria kĩũmbe. Tũrenda kuga kuma ũmũthĩ tũngĩthura gũkũ Laikipia mũthure MP wanyu na TSP mũthure wa Diana na TSP mũthure kĩama na TSP Laikipia North tũthure TSP kũrĩa Nyahururu tũthure Ibura na TSP acio nĩ ajumbia igana eti atano ndĩmetha-inĩ kana ndirĩ metha-inĩ no mũngĩthura mwecimua wanyu rĩ na mwoe jeshi yanyu rĩ ndĩthiaga kũgaĩrwo na gĩtĩo. Na ndĩmwĩre thaa ici kĩama gĩa TSP nĩ kĩa Mount Kenya, kĩama kĩa UDA nĩ kĩa Rift Valley kũrĩa gũtagwo Uasin Gishu, kĩama kĩa Azimio nĩ kĩa Nyanza. Ithuĩ twaga gwĩciria twatigwo guo. Omwe wa andũ arĩa marenda kũrũgama gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA nĩ mũmbunge Kate wa Rũgũrũ. Wa Rũgũrũ nĩ anyũrũrĩtie Mwangi Kĩũnjũrĩ akiuga mũrũgamo wake ndũrĩ ũramenyeka tondũ ndarĩ aranĩrĩra kũrĩa arĩ gatagatĩ-inĩ ka Azimio la Umoja na UDA. Ako katikati, hayuko Azimio, hayuko kwa UDA. If you want to be a kingmaker, you must stand apart and allow your ego to go down. Stop lecturing presidential candidates on press briefings. Go look for them and negotiate with them. Angĩ arĩa maramereria gĩturwa gĩkĩ matani Mwangi Sami akĩhoka ũkanarũgama na kĩama kĩa UDA, Anthony Mutahio nake kĩama kĩa UDA, Anthony Kanyua kĩama kĩa ODM, Michael Waigwa kĩrũgama arĩ kĩũmbe na mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Amin Dedi Mohamed ũrĩa onake ũrehoka ũkarũgama na kĩama kĩa UDA. Arĩa othe mararũgama na kĩama kĩmwe ũgatuithanio hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani iria ciambagĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene kũgerera commission ya IEBC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Minister wa ũrĩmi Peter Munya nĩ okĩrĩire mbunge ya bũrũri nĩ kwaga kũhetũkia mendekithia na mawatho megiĩ njĩra cia kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Munya augĩte arĩmi nĩo maraigua ũritũ wa gũkundera gwa thoko, akĩũria mbunge ĩtĩke mbu ĩno na angĩkorwo mena bata na arĩmi.
Akiaria na arimi kuma thothaitĩ itiganĩte kaunti ya Embu, minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte he bata ũrĩmi wa kahũa ũcokie riri no tuĩke kĩguni kũrĩ arĩmi ta matukũ ma tene. Munya orotete mbunge ya bũrũri nĩ kwaga kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa gũthondeka watho mwerũ wa kũramata ũrĩmi na wendia wa kahũa, watho ũrĩa ũratanywo gũteithia kwarahũra ũrĩmi wa kahũa. Sisi serikali tulimalizana na hiyo sheria, tukatembea huku na nyinyi tukasaisha, si ndio? Na mkapeana maoni. Tukaenda tukarekebisha kulingana na maoni ile mlipeana. President akaisaini haraka hata kungoja iende kwa cabinet. Akasema Munda unayaroma, yeye ndiye mwenye cabinet. Kwani cabinet ni ya nani? Akasaini ikaenda bunge. Imekuwa huko msiwi karibu mwaka sasa. Wakija huku muwaulize sheria yenu ilienda wapi? Munya akiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie arĩmi kũgũragĩrwo kahũa na thogora wa igoto, amu gũtirĩ na watho ũragitĩra mũrĩmi mũnini kumana na tũria nĩme tũrĩa tũingĩhĩte thogora-inĩ ya kahũa. Kwa hivyo hakuna wakati nakosa bei. Na hata wakati mlikuwa mnaambiwa ina bei, ilikuwa uporaji. Ama mnafikiria ilikuwa nini? Ni uporaji. Katero zimeshikana kule njuu sakula vitu yenu. Kwa hivyo inaenda inauzwa, pesa iko sawa, wakati inaletwa kabla ikufikie, kila mtu amekula na akuli kidogo. O Munya nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ thothaitĩ iria ikoretwo ikĩnyua arĩmi a kahũa thakame na kũmakungia wara. Munya akiuga makoretwo makĩhũthĩra wara kũmaima mĩeke ya kũigwatĩra ngombo cia kũhũra ũrĩmi wao njeki. Na county commissioner, mimi nataka ufanye kazi na watu wako, wale ndio na machief, forms pelekwe kule kwa society waweke sahi kwa wiki 2 injayo. Within the next 2 weeks. Kama haitafanyika, mimi nitakuja kuvunja society hiyo, niko na power kwa sheria. Ũrĩmi wa kahũa ũkoretwo ũkĩhuka kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Nyeri na Murang'a, o atĩ gĩtina kĩmwe gĩa kahũa kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũruta kilo 20 kĩraruta gatagatĩ ga kilo 2 nginyagia kilo 4. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Thutha wa gũkorwo na ngucanio ya kahinda karaya thĩinĩ wa wodi ya Makima mbere ya itherero kaunti-inĩ ya Embu kumana na ũgai wa mũgũnda wa thikimu ya Mwea, rĩu kwĩna kamweneni ka ngucanio ĩyo gũthira thutha wa atongoria hamwe na aikari a Makima kũgĩa na gĩikaro gĩa kũgeria kũrehe kĩhonia kĩa ngucanio ĩyo, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mungai aratarĩria. Thutha wa ngucanio ya kavinda karasa ĩkoniĩ ũgai wa mũgũnda wa thikimu ya Mwea ĩrĩa ĩrĩ wondi ya Makima gĩcigo rĩ mbunge kĩa mbere etherero, ekari na atongoria gĩcigo gĩkĩ nĩ macemanĩtie nĩguo gũcirĩra kĩvonia kĩa ndũgamano ĩyo. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ MCA wa wondi ĩno na chief wa location ĩno, ekari na atongoria kwa mũgambo ũmwe nĩ metekanĩrĩtie kuovanĩra. Ni siku ya kusameheana, ni siku ya kutangaza amani, ni siku ya kusahau dhambi zote ambazo tumefanyiana sisi watu wa Makima, makosa yote ambayo tumetendeana, na tuseme tufanye mapenzi ya Mungu. Ni wakati ya siasa na ni wakati mzuri wa kufanya reconciliation ili nchi yetu na Makima yetu izimame. Bora sisi wote ambao tuko hapa tuelewe kila mtu ako na haki yake. Gwa kavinda karasa ũgai wa thikimu ĩno ya eka 54 ũkoretwo ũgĩtuthũra rũmena gatagatĩ ka ndũrĩrĩ, amwe ao makĩona ta makungirwo wara ũgai ũcio, na kũrĩa mwaka wa 2017 gwatuthũkire mbara na andũ aĩrĩ magĩkua na engĩ makĩgurara, ũndũ watũmire minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i na mũrũnawe wa mĩgũnda Farida Karonei kũrũngamia gwa kavinda ũgai ũcio. Ekari aya nĩ morĩtie ũteti ũtige gũtonya ũgai ũcio na thirikari ĩkorwo ĩkĩgitĩra mĩtũrĩre yao. Akorwo nĩ minister wa land aoke Makima tondũ nĩwe wĩci mathĩna ma mĩgũnda ĩno kũrĩa akuamĩre, tondũ tũtige twamuona. Aoke na ofisi yake na ofisi ya registrar moke matũthomithie mbere sheria iria itumaga maũndũ ma mĩgũnda yetu mareke kuthie na mbere. Ikiwa vijana wa Makima wanjapata mashamba, wacha hao wazee waambiwe ya kwamba
vijana walizaulika wa Makema. Kana tiguoni? Vijana wa Makema wanahitaji mashamba. Hatuhitaji kuwa na quarters hapa kwetu Makema. Unapoongea kwa social media, tafadhali weka ile maneno inaweza kuweka Makema pahali pamoja. Tusitikie kukua na mgawanyiko wowote, na vijana tusitikie kutumiwa na watu vibaya, kwa sababu unajua watu wanatafuta wakati kama huu wa siasa ndo wakuje kutugawanisha. Tigagia ngusane ya thikimu ya Mwaya gukorwa iri mwegwa kirondari kia ekari migunda yonthe thiini wa wondi ino ina ngucanio kuri aria mari bakuvi na ndemu ya Masinga magusanagiria mugunda na ruvonge rwa Tarda na riu nginyagia thoko na ofisi cia thirikari gicigori giki mari na wagagu wa kuhamurithwa ni ruvonge rwa nyamu cia kithaka KWS. Merwe eka vote eka magana mana madate kuria kindu icio kiekaraga na bwaba ngithi ari na ngithi uria wengi ari ndwe marauria matano chatene wa ugwo mucemanio uyu ni metikanirie kuthondeka kamiti ya vamwe na iria igukorwa na andu aria mekurungamirira nduriri cionthe iria ikoragwa gicigori giki iria ikunyitanira na thirikari gwetha kivonia gia gutura ngucanio cia migunda. Gwa kavinda karasa ekare gicigo giki kia Makema makoretwo magitura na wagagu kumana na ngucanio ya kavinda karasa ya ugai wa thikimu ino ya Mwaya na riu kuvitukira micemania ta ino maratanya kivonia gia gutura ni gigukorwa gikionekana. Inooro TV kuma Makema mbere the Rock County ya Embu betagwa Peter Mungai. Thutha wa guthinika kwa ihinda iraya aikari aitura ria Olekasasi gicigo kia Rongai kaunti-ini ya Kajiado nimokete hamwe na kuhothania besha kugeria gwithondekera barabara makiuga atongoria ao matikoretwo makiigua makaya mao. Ripoti ino na ingi ni thiini wa mohoro kuma kaunti itiganite na Wangari wa Maria wa Muigana ni waharirie ripoti iyo. Ni aikari a itura ria Olekasasi Rongai mwena wa Kajiado ya rugongo aria matuite itua ria gwithondekera barabara ino ya kilomita 1.5 iria maugite itakoretwo ikigereka na kurituhiria aikari aya thabari mihango-ini yao ya o muthenya. Tuthinikite muno ni barabara ino ni tugwite ona ndu ngari ni icokete na kuria thutha na nikio muthio twi haha nigitha tubange mahiga maya accident itiga kuonekana handu hariku. Tutikoretwo twina mbeca ni gukorwo tukorwo turutaga mbeca nini ugoka ukaruta 50 uyu ungi akaruta 50 tugashiga riu ni hakinyete muthenya wa muthi tuona atiri twina mahiga tarori ta ithatu haha no icio itingĩigana no ni turona wega twambiririe nacio. Na kuo kaunti-ini ya Lamu itura ria Old Town aikari ni marakaira thirikari na honge ingi cia uthaitiri wa maria maturigiceirie mathondekerwo njira na miberethi ya gutwara mai ma giko maria makoretwo magitherera nginyagia cikaro-ini na mawira-ini mao. Tuko na hii shida karibu sasa miaka miwili. Harufu zote zinaingia ndani ya nyumba yangu na majirani wanakasirika na watoto wadogo wakienda madrasa wanakanyaga. Maugite kuona Old Town ni kumwe kwa iguciririo cia agendi riu itwikite mugaru ona nginya gutuma aikari amwe mathame. Is a heritage place. I mean, tourists are walking in Old Town. I mean, it's a disaster. It's a disaster that tourists are walking in these conditions. Nisikia kuna project ya World Bank ambayo itafanya mambo haya kurekebisha, lakini sasa 6 months down the line hakuna kitu ambacho kimeninio. Na kuo kaunti-ini ya Siaya family ya Tom Okwat umwe wa andu aria makunikirwo ni itwika ngurunga-ini ya kwenja thahabu ya Abibo maugite thirikari ni matiganeirie kuona riu ni thiko ya 57 kuma riria mutino uyu wahanikire na riu matigitwo makirora iguru ikundi cia wendi mwega. Imefika mpaka saa hii juu ya mvua. Kuna wakati tulikuwa tunamkaribia sana na mvua ilinyesha ikanyesha almost 2 to 3 days. Alafu ile ukuta ikaanguka ikaenda ikafunika mpaka pale tulikuwa tunafanyia. Tunaomba usaidizi kwa mtu yoyote atusaidie. Mtoto amekuwa machini, watisaidie tu. Agirifotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Muigana.